Kwa ihinda rĩa thikũ inya, maitho, matũ na ngoro cia aingĩ thĩ ng'ima cirarĩ mwena wa Naivasha, Kenya, makĩrorera na kwĩiguĩra macindano ma Safari Rally. Njorua cia mahenya maya kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte o hamwe na cia gũkũ bũrũri-inĩ iragwa kĩharo gũtharanĩria njata nganja ithire. Njorua ici ikĩũmbũra rũkũngũ thitĩnji-inĩ 18, ngari imwe cikĩũmbũka rĩera-inĩ. Thutha wa kũguthũrana thikũ inya na kũmbũra rũkũngũ rwa kiromita 320, njorua Sebastian Ogier nĩwe ũyũkĩtie ũhotani ũyũ na ngari mũthemba wa Toyota. I mean, today it's a great win for us. I think after our trouble on Friday, we had a really good weekend. We had really good pace and car was amazing. Mũbaranja ũyũ aiyũkĩtie ũhotani thutha wa ngari mũthemba wa Hyundai ya ũrĩa ũratongoretie Thierry Neuville kũgũtha ihiga na kũremererwo kũrĩkia rĩthi. Ogier acoketwo nĩ Takamoto Katsuta kuma bũrũri-inĩ wa Japan ũrĩa matiganĩte na sekondi 21.8. Onao matereba a Kenya matinauma ng'ũrũ Onkar Rai, Karan Patel o hamwe na Car Flash Tundo makĩrĩkia marĩ namba 7, 8 na 9. Kĩrathi-inĩ gĩa gatatũ kĩa mahenya maya, Kenya nĩyo ĩrirũkĩtie bendera, Onkar Rai, Karan Patel na Car Flash Tundo makĩiyũkia namba 1, 2 na 3. Othe mararĩ na ngari mũthemba wa Volkswagen. Mambĩtie macindano marĩ 15 no amwe matinarĩkia kumana na mĩtino ta njorua ya Kenya Tejveer Rai ũrĩa ngari yake mũthemba wa Volkswagen Polo yathecire thĩ na akĩũmbũkio bũrũri-inĩ wa Germany akamũkĩre ũrigiti makĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya ũhotani, Onkar Rai augĩte ũhotani wake no wa mũrũ wa nyina Tejveer Rai o akĩamũkagĩra ũrigiti bũrũri-inĩ wa Germany. Akenya nĩ makenereire mahenya macio na kuma tũturi-inĩ tuothe monganĩte Naivasha kũrĩa maramĩnanĩtie ta Vasha. Ndacionete 1992 na hĩndĩ ĩyo ndacionire gũkũ ndiacionire ta ũrĩa rĩu ndĩcionete mũthenya wa ũmũthĩ. No tũkĩonete andũ magĩgĩkena, raha irarĩ nyingĩ, andũ nĩ maenjoyete. President Uhuru Kenyatta onake ndanahĩtũkwo nĩ mwago na cama wa Safari Rally akiuga Kenya nĩ ĩrĩnyitaga ũgeni macindano ma ngari ma o mwaka nginyagia mwaka wa 2026. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa Safari Rally rĩgakorwo bũrũri-inĩ wa Estonia kwa njorua Ott Tanak ũrĩa ũiyũkĩtie namba 3 kuma tarĩki 15 nginyagia tarĩki 18 mweri-inĩ wa 7. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.